Muigai wa Njoroge ni akorwo agithomera Muthee Kiengei ni undu wa kuga gospel artists matiagirire gukorwo perform thiini wa irabu thiini wa njokanirio iria irathie na mbere ya miario guku nenda-ini. Pastor Ben onake ni arikitie gucokeria muini Muigai wa Njoroge na njira oyo ya social media, na thutha wa Kiengei kwirwo ni oka muno ni Muigai wa Njoroge haria agikorwo akiuga we ndarona ari wega aini a gospel perform irabu, agicokeria Muigai wa Njoroge na ciugo igiri tu, kuria Kiengei andika na ni ngukuotia akiuga nimeokoka na furahi. Mashabiki ni matindika Kiengei muno makienda andikira Muigai ciugo nditandito ta iria akimwandikira, kuona ni akumwirite ati ni aroka muno na agirire egucagucie hanini. Na riria Maina Charles era Kiengei ni warumwo ni Muigai, Kiengei acokia akiuga ni eka wega na aria o ciugo icio inya na akirira hau na icio ndanaria ringi.